Ngai ndangĩhota gũgũteithia watho-inĩ ũcio waku. Weakness ya mũndũ nĩ werũaga na mũndũ. Nĩ njĩra mũndũ no nginya wambe wĩtaũkwo we mwenyewe. Weakness yaku wambe ũtaũkwo nĩyo. Mwathani aheo goci. Wataũkwo nĩyo nĩguo ũkwamba ũmenye nĩma niĩ nĩ ndĩrabatara tha cia Ngai. Tũina robo tũkiuga tha cia Ngai ciandĩkĩtwo mũtharaba-inĩ itũraga Gologotha andũ ake mone. Mũgambo wake naguo nĩ wanĩrĩire ukiraga andũ othe ukai kũrĩ niĩ, tondũ tũtingĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ tũtarĩ na Kristo mũtũrĩre-inĩ witũ. Bwana asifiwe sana. Watho wa mũndũ nĩ mũingĩ mũno. Muoyo wa mũndũ ndũngĩhota kwĩhonokia we mwenyewe kuma watho-inĩ wa mwĩrĩ waku. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ waku, na nomo marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũrũ wa ithe wanyu kana mwarĩ wa ithe wanyu. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa wona we mwenyewe nĩega hinya, nĩ ihinda rĩa kũnyitana hamwe tũkaheana hinya thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, tondũ ithuothe twĩna mawathe. Mwathani aheo goci. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeheria oige atĩ ndarĩ na wathe, gũtirĩ ona. No rĩu nyũmba ya Kristo nĩ tige gũkorwo nyũmba ya gũtuĩra andũ cira. Wona nĩ mũndũ nĩoka, nĩ ndĩmonaga rĩmwe ngona makĩnyua njohi, ngona magĩka maũndũ marĩa mothe mekaga, nĩ njiguaga kirĩro mũno thĩinĩ wakwa, tondũ nĩ nyonaga ona ni he hĩndĩ ndarĩ hau. Bwana asifiwe sana. He hĩndĩ ndahanaga ũguo, he hĩndĩ itarĩ na kĩene David, he hĩndĩ itarĩ mũndũ ona hanini. Ndathiĩte ngakomba andũ mbeca, ngeka mawaganu mothe mũhuro wa riũa, nganyua njohi, ngeka maũndũ marĩa mothe mekagwo thĩinĩ wa thĩ ĩno, ngakinya handũ value yakwa ĩkiuma haha ĩgĩikũrũka piũ, nginya ona ndierĩ nginya gwa gũkoma. Ndĩramwĩra ũhoro wa last year mweri wa January na February ndakomaga Nissan-inĩ Nairobi itarĩ kĩene, ndĩ mũndũ wa njohi ona wĩkĩraga nguo ĩmwe, ona ndirĩ nguo igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ũguo hĩndĩ ndĩraria ũhoro wa tha cia Ngai, ndĩraria ũndũ wĩ thĩinĩ wa ngoro yakwa, na ũndũ nyonete piũ piũ atĩ nĩma ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩtuĩra mũndũ ona ũcira, tondũ ti atĩ ndĩ mwega kũmũkĩra, no tha cia Ngai cianginyirie haha. Na nĩkĩo Daudi aroria atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ karĩ we kĩ ũũ ũmwĩciragia gĩthemba gĩkĩ, na mũrũ wa mũndũ rĩ karĩ we ũũ ũkaga kũmũcerera. Mwathani aheo goci. Nĩ gũkinya tũkinyĩte ihinda no nginya twambe twĩtaũkwo, tũmenye atĩ nĩ tũrĩ mawathe maingĩ mũno na marĩa maratũma tũbatare Ngai o mũthenya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Tha cia Ngai cirĩ o mũtharaba-inĩ, no citangĩũka harĩ we cikore wĩna ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, no gũcoka igũcoka. Bwana asifiwe sana. Tha cia Ngai citikoragwo ci thĩinĩ wa mũndũ wothe. Bwana asifiwe sana. Ti mũndũ wothe angĩona tha cia Ngai. Maandĩko maragia ũhoro wa the prodigal son, mwanake ũrĩa worĩte. Maandĩko moigaga hĩndĩ ĩrĩa anjirie kũrĩa na ngũrwe, akinyire handũ akĩũria atĩrĩrĩ, atĩ nĩkĩ kĩratũma niĩ njikare haha na thĩinĩ wa nyũmba ya awa, ngombo kũu cirarĩa na cikanyua na cina indo ciothe, nĩ ngũkĩra njoke kũrĩ awa. Bwana asifiwe sana. Rĩu ndĩrenda wone maitho ma Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ ngũkĩra njoke kũrĩ awa, ndĩmwĩre awa nĩ ngwĩhĩirie igũrũ na thĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njĩhĩtie mũno. Iyo ĩtagwo acknowledgement, gwĩtĩkĩra. Tha citingĩona handũ thĩinĩ wa ngoro yaku we mwenyewe ũtarĩ wetĩkĩra atĩ nĩma we ndũkinyanĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩrĩa aokĩrire, maandĩko moigaga atĩ agĩũkĩra akĩanjia gũcoka kũrĩ ithe. Mwathani aheo goci. Na maandĩko moigaga atĩ hau nĩ hangenagia mũno atĩ ithe amuoneire kũraya akĩanjia kũmũtũnga. Na hĩndĩ ĩrĩa amũtũngire, tondũ hĩndĩ ĩrĩa amũtũngire akĩmwĩra atĩ awa nĩ ngwĩhĩirie nginya ũkĩra igũrũ na thĩ, na ona ndiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ mwana waku. Ĩno ĩtagwo ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera.
ndiagĩrĩirwo nĩ gwĩka ũndũ mwana waku, ũguo ndua ta ngombo yaku. No maandĩko moigaga atĩ ithe akĩmwĩkĩra gabuti na akĩmwĩkĩra iratũ na akĩmwĩkĩra gĩcũhĩ. Hatiarĩ na communication ĩngĩ o yothe, hatiarĩ na kwarĩrĩria, nĩ tondũ kĩrĩa abataraga nĩgetha aiguĩrwo tha enakĩo hĩndĩ o ĩyo. Nĩkĩo kĩu Ngai akoragwo akĩrongoria kuona kuma kwĩ mũndũ. Na nĩkĩo maandĩko maroiga thĩinĩ wa Thaburi 8 atĩ mũndũ karĩ we ũmwĩciragia gĩthemba gĩkĩ, mũrũ wa mũndũ karĩ we ũyũ we ũka kũmũcerera. Tondũ he kĩndũ kĩa Ngai gĩ thĩinĩ waku gĩkoragwo gĩgĩa bata mũno, na ũtangĩtaũkwo nĩkĩo gũtirĩ hĩndĩ kĩngĩruta wĩra thĩinĩ waku fully. Bwana asifiwe sana. Nĩke tũkinye handũ twĩtĩkĩre atĩ nĩ maithuĩ twĩna mawathe maingĩ mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tũrabatara Ngai ndagĩka o yothe ya mĩtũrĩre itũ, tondũ ndũrĩmenya hĩndĩ ĩrĩa ũrĩcemania na kĩũndũ kĩrĩtũma mwĩrĩ waku wanjie kũrehe thĩna. Bwana asifiwe sana. Tũtikae gũtuanĩra cira, tondũ githenya ũrĩa ũtuagĩra ũrĩa ũngĩ cira noguo geka atĩa, noguo gatuĩrwo. Tũkinye handũ twĩta mwĩrĩ wa Kristo, andũ matũrora makona handũ mangĩũka maitũrũre mathĩna mao na ngoro ciao ithe. Tũkorwo twĩ tawa ũcio Mwathani atwarithia ũhoro waguo, atĩ twĩ itũũra rĩkĩrĩma igũrũ rĩtangĩhithĩka. Maandĩko moigaga tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ ma. Bwana asifiwe sana. Makoragwo matũrigicĩirie harĩa hothe tũkoragwo. Ũguo nĩ tũikare ũrĩa Kristo aikarire hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũhuro wa riũa. Mũndũ amũnie akĩmwĩra, mwana ũhoro wa Ngai, njiguĩra tha, niĩ ndĩ gĩtumumu, ndĩrenda o kuona. Bwana asifiwe sana. He had compassion. Maandĩko maroiga ona the prodigal son, maandĩko moiga hĩndĩ ĩrĩa acokire kũrĩ ithe, his father had compassion for him, tondũ nĩonire kĩrĩa abataraga kuona. Kĩu nĩkĩo Ngai akoragwo agĩbatara hĩndĩ aroiga atĩrĩrĩ, mũndũ karĩ we. Kĩu nĩkĩo kĩrĩa Ngai akoragwo agĩbatara kuona. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, ĩno Ngai ndangĩhota kũmĩira, na ĩno nĩyo Ngai akoragwo ena bata nayo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ Ngai aroiga thĩinĩ wa Psalms 50 akoiga atĩ niĩ ona ingĩhũta ndingĩkwĩra, tondũ nyamũ ciothe cia gĩthaka nĩ ciakwa, ndĩciũĩ na marĩtwa nyanyoni ciothe cia rĩera-inĩ. No ũhingie mĩhĩtwa yaku kwĩ Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Wĩnyihie kwĩ Ngai, ngoro ĩyo nĩyo akoragwo ena bata nayo. Ngai ndarabatara mbeca. Bwana asifiwe sana. Get pass ya gũkorwo wĩna tha cia Ngai nĩ gũkorwo wĩna ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera. Mwathani Ngai heo goci. Ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkenyihia mbere ya Ngai, ĩno Ngai ndangĩhota kũmĩira. Nĩkĩo maandĩko maroiga mũndũ kakĩrĩ we. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena ngoro ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, hau nĩho Ngai ĩganagĩra thĩinĩ wake. Bwana asifiwe sana. Tondũ thĩ ĩno tũraikara thĩinĩ wayo, tũraikara thĩinĩ wa thĩ ĩkoragwo ĩ ya gũtuanĩra cira. He maandĩko makoragwo me thĩinĩ wa ibuku rĩa Koherethu, mangenagia mũno. Koherethu 10, Ecclesiastes. He maandĩko mangenagia mũno, mabundithagia ũrĩa mũndũ wa thĩ akoragwo ahana. Koherethu 10, maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, atĩ nginguũ nĩ ĩtũmaga maguta mamũthondeki maikie kĩhera kĩũru, ũguo noguo ũkĩgu mũnyinyi ũmamagĩria ũũgĩ na gĩtĩo, na ngoro ya mũndũ ũrĩa mũũgĩ ĩmũikaraga guoko-inĩ gwake kwa ũrĩo, na ya mũndũ ũrĩa mũkĩgu ĩgaikara guoko-inĩ kwa ũmotho. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ nginguũ nĩ ĩtũmaga maguta mega manunge ũru, ũguo noguo kaũkĩgu kanini gakoragwo gatũmaga mũndũ ũrĩa ũroneka ena ũũgĩ mũingĩ oneke ta atarĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ya gĩthũngũ oiga atĩ dead flies petrify the perfumer's ointment, thus a small folly outweighs great honor and wisdom. Ũguo nĩguo mũndũ wa thĩ akoragwo ahana, tondũ no wĩke wega mũingĩ mĩaka mĩingĩ ũtũre wĩkĩte wega, no ũthũkie wega ũcio na ndagĩka ĩmwe. Ũguo nĩguo mũndũ wa thĩ akoragwo ahana. Bwana asifiwe. Mũndũ wa thĩ ndakoragwo wa gũkũra maũndũ na ũthingu na kĩhoto. Mũndũ wa thĩ kaũru nĩ gakorwo kena effect nene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wake gũkĩra ũndũ mwega. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo maandĩko moiga mũndũ karĩ we ũyũ we ũmwĩciragia ũũ, tondũ Ngai ndeciragia maũndũ ta ũrĩa ithuĩ twĩciragia.
Ũngĩreherwo maguta manungi wega na ũheo ngingu haha. Gũtirĩ hĩndĩ ngi ĩyo nguo ĩngĩkorwo ĩkĩruta mũrukĩ wĩna hinya gũkĩra maguta maya manungi wega. Ikũnia rĩgima no rĩkorwo rĩna waru ĩmwe thũku. Waru ĩyo nĩ gũthũkia ici ingĩ, no ona ici ingĩ ona ciĩ njega citingĩthondeka waru ĩyo njũru. No ĩrutirwo ta ĩyo. Yani hĩndĩ ũru nĩ ũkoragwo wĩna handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ nĩ maũkuaga na ũritũ gũkĩra wega. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo maandĩko maroiga tutige gũkorwo twĩ andũ a gũtuanĩra cira. Tũtarũ ũkĩona mũndũ mũthingu kana mũndũ mũhunjia angĩka kaũndũ kamwe kanini mũno, ũiguaga andũ makiuga ahunjia mekaga. Matiugaga mũhunjia ũcio, moigaga ahunjia mekaga. Tutige kuona andũ a Ngai tarĩ araika moimĩte igũrũ, no mũndũ no nake ena family yake, ena pressure enacio mũtũrĩre-inĩ wake. Tutige gũkinya handũ nyũmba ya Kristo, tutige gũkua andũ tarĩ araika kuma igũrũ, tũmakue meta andũ, tumenye atĩ nĩma no akorwo akinyĩte handũ weakness yake yoneke. Bwana asifiwe sana. No ti kuga atĩ Ngai ndarĩ hamwe nawe. Aiko maandĩko nĩ maratwĩra no ũrakare no ndũkae gũtukithia marakara rĩ. Ngai nĩ aramenya no ũrakare. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtukithia tondũ Ngai nĩ aramenya atĩ thĩinĩ waku kwĩna ũmũndũ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 2 ĩgĩthiĩ kũrĩkĩrĩra, maandĩko moiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ya Jesu athire kĩrakara agĩthiĩ hekaro-inĩ agĩthũkia indo ciothe akĩrakare mũrũ wa Ngai. Maandĩko moigaga hau thĩ andũ nĩ mamũkenereire mũno. No we mwenyewe tũthome maandĩko macio thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 2 igĩthiĩ kũrĩkĩrĩra. Na rĩrĩ mweri wa 23 tobi 22, na tondũ ũcio arĩkia kuriũka itũthome 23. No rĩrĩ hĩndĩ ĩyo arĩ kũu Jerusalemu bathaka-inĩ hingo ya gĩathĩ, andũ aingĩ makĩya kwĩhoka rĩtwa rĩake mona ciama ciake iria ekaga. No Jesu we ndaigana kwĩhoka ũhoro wao nĩ gũkorwo nĩoĩ andũ othe. Bwana asifiwe sana. Na tondũ ndabataragio nĩ kumbũrĩrwo ũhoro wa mũndũ, amue mwene nĩoĩ ngoro ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai ndarabatara ũira waku kwĩ mũndũ ũngĩ, nĩoĩ ngoro yaku. Nĩ aramenya wĩna wathe wĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. Onake nĩ akinyire handũ agĩkora mũthabibũ ũtarĩ na maciaro, na gũtiarĩ ihinda rĩa maciaro. No tondũ we arĩ mũndũ agĩtiga aũruma na gũtiarĩ ihinda rĩa maciaro. Bwana asifiwe sana. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna mwĩrĩ wa gũkũ thĩ no nginya ũkorwo wĩna maũndũ marĩkoragwo me negative mũtũrĩre-inĩ waku. Nĩ ũrĩmonaga, no na wona mũrĩ ũngĩ ndũkae kũmũtuĩra cira. Ti kuga atĩ Ngai ndarĩ hamwe nake. Mwathani Ngai aheo goci. Nĩ ndĩramenya kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũikarage tũrĩ andũ a kũmenya atĩ acio ũrona magĩka maũndũ marĩa mothe mareka, ndũkae kũmatuĩra cira, no macokererie thĩinĩ wa wendo wa Kristo ũrĩa we mwenyewe tũtigĩire. Bwana asifiwe sana. Havũkĩra Ngai, have mercy on me according to your great compassion, tondũ ona niĩ Mwathani nĩ ndĩragũbatara. Maandĩko makoiga atĩ ona wona ũrĩa ũngĩ akĩhia, thiĩ ũmũkore kahora na ũmũcokererie na wĩmenyerere we mwenyewe. Ndũkae gwĩka atĩa, ndũkagwe igerio-inĩ o rĩu agwĩte thĩinĩ warĩo, tondũ ndũkinyanĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Ndũkone ũrĩa ũngĩ tatagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na wathe ũcio. Mũnyite na guoko mũrehe hakuhĩ na Kristo. Tiga nĩ mũtharaba niĩ ndingĩrũgamĩte haha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tamwa last year January na February ndaikaraga ta cũkũra. Nĩkĩo niĩ ndingĩtuĩra mũndũ cira, tondũ ndahonokete nga backslide na kuna ngĩtigana na Ngai na ngiuma nja biũ. Ona mũndũ angĩgwa thaa ici na nyone nĩ agwa biũ, niĩ ndingĩmũtuĩra cira. Nĩ gũkorwo nĩ njũĩ ruo ũrĩa gũkorwo wĩna kũu nja. Nĩ njũĩ ruo na kĩgirĩko kĩrĩa mũndũ acemanagia nakĩo. Nĩ njũĩ gũkoma ndĩ mũhũtu thikũ 2-3, ũgakora atĩ kĩndũ kĩrĩa wona wiki ĩyo ĩmwe no cabaci ĩmwe tu na maĩ, ndũrĩ wona kĩndũ kĩngĩ. Gũikara mũtũrĩre ũcio nĩ njikarĩte mũtũrĩre ũcio. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ndĩrona mũndũ ũrĩa ũngĩ agĩikara mũtũrĩre ta ũcio nĩ njiguaga tha nyingĩ mũno, na ngera Ngai, Mwathani mũiguĩre tha, Mwathani o ta ũrĩa wanjiguĩrĩire tha. Ngoro yakwa ĩkaigua ĩthuthĩkĩte mũno
nigukorwo ni ndaiguĩrĩirwo tha nĩ Kristo na ngĩtuĩka ũguo hana mũthenya wa ũmũthĩ. Ndingiuga nĩ hinya wakwa, ndingiuga ndĩ mũkinyanĩru, tondũ ndigĩtie kũraihu mũno na gũkinyanĩra. Ndĩrĩ o mũndũ wa gũkũ thĩ, ona arĩa magwĩte tietie kũmathinĩkania. Akorwo no ũhote gũkorwo wĩna wendo wa Kristo, thiĩ ũmakore ũmagucĩrĩrie thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Tondũ maandĩko nĩ marakwĩra Ngai we mwenyewe ndahotire gũikara ena thayũ matu-inĩ. Jesu ndahotire gũikara ena thayũ ona aikarire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki akiona mũndũ akĩgirĩka. Bwana asifiwe sana. Na akiuga atĩ agĩtiga ng'ondu 99 agĩthiĩ kũgĩra ng'ondu ĩrĩ ĩmwe. Nĩ tondũ we wĩ wa bata o ũrĩa ũhana thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai. Na Ngai ũrĩa ũna bata nawe nginya gwata mũthenya wa ũmũthĩ. Gũtirĩ mũndũ waguo nĩ gũgũtuĩra cira tiga Ngai ũrĩa ũikarire gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene. Maandĩko makoiga atĩ we nĩwe ũthuthuragia ngoro yaku na akamenya meciria maku, gwata nginya ona gũtuĩra mũndũ o wothe cira kũringana na mawĩko make. Bwana asifiwe sana. We nowe tu waguo nĩ gũkorwo agĩtuĩra mũndũ cira. Tũrĩ andũ a gũkũ thĩ twaguo nĩ gũkorwo tũkĩruta wĩra witũ wa kũmacokeria na kũmonia wendo, tondũ Ngai nĩ ithuĩ ahũthĩraga twĩna mĩĩrĩ ĩno kuonania wendo wake. That's why we are ambassadors of Christ. Ambassadors of Christ. Bwana asifiwe sana. Wĩra witũ nĩ gũkorwo tũkĩonania image ya Kristo kũrĩ arĩa mena kũu. Magũrũ nĩ kuonaga handũ mangĩũka na mone ũteithio thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. No wahota gũkora mũndũ eka kĩũndũ akaremwo nĩ gũka gũkwĩra, nĩ tondũ nĩ aramenya nĩ ahota gũkwĩra, arabu rũciũ we ũthi wĩre mũtumia waku kana wĩre mũthuri waku. No mwĩre ndũkae kwĩra mũndũ mũthuri wake waku nake hena mũndũ ũngĩ nake ehokete mũno nĩ athi nĩ amwĩra, na mwĩre ndũkae kwĩra mũndũ ũcio nake nĩ athi nĩ akorwo ũngĩ onake ehokete nĩ amwĩra, amwe ndũkae kwĩra mũndũ. Gũikara gwa kahinda kanini rĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro ũcio. Bwana asifiwe sana. Twĩ nyũmba-inĩ ya Ngai toguo nĩ gũkorwo twĩna andũ mena virtue ya gũkorwo atĩ no maandĩko moigaga atĩ moiga an open rebuke is better than hidden love. No ũkorwo wendete mũndũ na ndũramuonia, ũcio ti wa bata. No hĩndĩ ĩrĩa we wamũcorrect wamũcokia njĩra-inĩ ya Ngai, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũkorwo wĩ wa bata mũno. Bwana asifiwe sana. Macokereriei, tũmacokererie cio mũrona ũkona ti mũndũ mwega, mũcokererie na wendo. Tondũ onawe tiga nĩ wendo ndũngĩrĩ hau. Tiga nĩ tha cia Ngai niĩ ndiũĩ kũrĩ ingĩrĩ David. Niĩ ndiũĩ kũrĩ ingĩrĩ. Tondũ nĩ ndaikara handũ nginya ngona nginya cabaci ciateo mũkawa-inĩ ngathingagĩra na ngarĩa. Ũguo ngĩona magĩthiĩ na bara ĩno, ngĩona magĩka maũndũ marĩa mothe mekaga, nĩ njiguaga ndĩna ruo rũingĩ mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa, tondũ nĩ menyaga ũguo nĩ kuga atĩa. Bwana asifiwe sana. Ndingĩmũtuĩra cira atĩ agĩũka gũkwĩra atĩ nĩ mũhũtu ũkamũikania ũkamũthinĩkania. Ndingĩhota gwĩka ũguo tondũ na ndĩciragia narĩ ko mũndũ no ime na kuuma oke ma ahe o kĩndũ gĩa kũrĩa tu. Bwana asifiwe sana. Mekuo mayũire gũkũ, no ũndũ ũrĩa wothe tũngĩhota gwĩka nĩ kũmarehe thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa wa ma. Jesu akĩũria Simon Peter, Petero, Petero, nĩ ũnyendete? Wĩkaga atĩa? Ũrorage tũgondu twakwa. Ũndũragire tũgondu tũu, tondũ ĩyo noyo njĩra ĩrĩa ũngĩonia Ngai nĩ ũmwendete nayo. Bwana asifiwe sana. Petero, Petero, nĩ ũnyendete? Roraga tũgondu twakwa no tũheage irio. Ũcio nĩguo wendo ũrĩa wa ma. Nĩkĩo Ngai arori mũrũ wa mũndũ karĩ we kĩ, ũmwĩciragia gĩthemba gĩkĩ atĩ Jesu no ime gĩtĩ-inĩ gĩake kĩonene ma oke ikũrũke gũkũ thĩ, atige ũnene ũcio wothe, atige araika ciothe, atige thũmbĩ icio ciothe na maũndũ matarĩ monwo kana matarĩ maiguo matarĩ maingĩra ngoro-inĩ cia andũ, akamba agatigana namo, agĩũka gũkũ thĩ, agĩũka nĩgetha atũkuĩre. Kamũndũ karĩ we kĩ, Ngai endete ũũ. Bwana asifiwe sana. Mũrũ wa mũndũ rĩ, karĩ we kĩ, ũyũ Ngai okaga kũmũrora. Bwana asifiwe sana. Na hau thĩ maandĩko makoiga atĩ, Pastor, Thaburi 8 kamuhari kau ke hau thĩ, kamuhari ga 5, Thaburi 8 mũraini wa 5, nĩ amu rĩ ũmũtigarĩtie hanini aringane na Ngai,
ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaruta thũmbĩ ya ũnene. Wamũtuire wa gwathaga mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ ya makinya make. Mbũri ciothe gwata ng'ombe, onacio ndara gĩthaka. Amen. Nyoni cia rĩera-inĩ na ciũngũ cia iria-inĩ, nginya kĩndũ o gĩothe kĩgendaga na mĩkirito ya kũu maria-inĩ thĩinĩ. Jehova Mwathani witũ, rĩtwa rĩaku rĩ rĩtikĩrĩ bata gũkũ thĩ guothe. Amen. Bwana asifiwe sana. Maandiko makiuga ati for you have made him a little lower than the angels and you have crowned him with glory and honor. Ati ithuĩ twĩ rungu rwa araika o hani na nĩ tũhumbĩtwo thũmbĩ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati wamũtuire wa gwathaga ati wamũtuire ati ithano igane amũrĩ ũmũtigarĩtie hanini aringane na Ngai, ũgakĩmwĩkĩra riri ona ũkaruta thũmbĩ ya ũnene. Mwathani agocwo. Wamũtuire wa gwatha mawĩra marĩa marute nĩ moko maku, indo ciothe ũgakĩiga thĩ wa makinya make. Bwana asifiwe sana. Ironania ũrĩa Ngai we mwenyewe atũmbire twĩ hakuhĩ kũiganana na araiha, atĩ tũtigĩtie hanini tũiganane na araika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nĩ he kĩndũ Ngai ekĩrire thĩinĩ witũ kĩrĩa atũrĩte arũmagĩrĩra o mũthenya o mũthenya. Wona mũndũ wa gũkũ thĩ agĩthiĩ wĩna mwĩrĩ na thakame, ũkamenya atĩ ũcio nĩ mũndũ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Mũtĩe o ũrĩa hana, ndũkae kũmũthinĩkania, tondũ maandĩko maroiga atĩ Ngai nĩamwendete o ũguo ũrona hana. Atigire ng'ondu iria 99 agĩthiĩ kũgĩra ĩyo ĩmwe. Ũcio mũndũ nĩ wa bata mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nyũmba ya Kristo, reke tũkorwo tũrĩ andũ wa kũmanyita na wendo. Ona wona magĩka atĩa macokererie na wendo, tũtiĩtĩ nginya we atĩ we nĩ mũkinyanĩru. Ona no wĩkore nĩ wagwo ũndũ-inĩ ta ũcio. Ngai ndagĩte agĩtĩkĩra tũgwe, tondũ nĩwe wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ. Na so long as ũtheri ũcio wa Roho Mũtheru wĩ thĩinĩ witũ, muoyo ũcio wĩ thĩinĩ witũ, Ngai no arĩtũheaga muoyo o mũthenya o mũthenya. Na twĩkĩre wendo mũingĩ thĩinĩ wa ngoro citũ wa kwendanaga. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩrĩ nĩrĩo rĩathani rĩrĩa ndamũtigĩra, endanagai nĩgetha andũ othe mamenyage atĩ mũrĩ akwa. Bwana asifiwe sana. Endanagai nĩgetha andũ othe mamenyage atĩ mũrĩ au. Tondũ ũcio noguo ũndũ ũrĩa ũngĩtũma we mwenyewe andũ mamenye atĩ we wĩ wa Kristo. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ. Tũtige kwambatia thũmbĩ citũ mũno, tũtige kwĩyonia tũrĩ anene mũno kana tũrĩ ega kũmakĩra. No twĩnyihie nginya harĩa marĩ nĩgetha mahote kuona handũ thĩinĩ wa ngoro citũ. Bwana asifiwe sana. Tũngĩambararia mũno tũtingĩhotana nao. Bwana asifiwe sana. No ta kana kanini ũrĩa ũthiaga gũthaka na kana kanini, no nginya ũingĩre thĩinĩ wa kana kau kanini wĩke tũmaũndũ tũrĩa kareka nĩgetha mũhote kũiganana, nĩgetha mũhote kũiguana nako. Bwana asifiwe. No ndũngĩthiĩ gũkua kana kanini ta mũndũ mũgima, mũtingĩhotana nako. No nginya ũthiĩ harĩa thĩ wĩnyihie ta kana kau kanini nĩgetha mũhotane. Ũguo na ithuĩ no nginya twĩnyihie, tũmonietie atĩ ithuĩ tũrĩ ega mũno, tũrĩ ahonoku. Nĩ Kristo wĩingĩrĩte thĩinĩ witũ agatũhe muoyo, na muoyo ũyũ twĩ naguo onawe no ũgĩe na muoyo ũcio. Bwana asifiwe sana. Ona acio magwĩte tũtikamathinĩkanie, nĩ tũmacokererie na wendo mũingĩ kanitha-inĩ. Mwathani aheo ũci. Tondũ ũrĩa tũtuanagĩra cira noguo tũgatuĩrwo. He kanitha ĩmwe ndathomagĩra na nĩndamĩendete mũno tondũ ndarĩ wa praise and worship, na harĩ na mũirĩtu ũmwe warĩ kũu kanitha-inĩ ĩyo, na enda mũirĩtu ũcio arĩ kũu, hĩndĩ mũthuri wake anyitirwo nĩ thigari, arutaga wĩra KRA, arĩ andũ arĩa me ngumo, na mũthuri wake anyitwo, mũtumia ũcio nĩ atigwo kũmanĩnji rĩu maũndũ ma mũthuri wake tondũ nĩ anyitirwo mwaka mũgima. Na hĩndĩ ĩyo nĩguo mũtumia ũcio, mũirĩtu ũcio nake akorirwo nĩ arĩ na anake angĩ na kũu nja magĩaga ngwatanĩro nao. Bwana asifiwe sana.
no rĩu nĩmakoragwo makĩhia hamwe nao na makahũra mbica, na rĩu with chances mbica icio mehũraga cigĩkorwo nĩciakinyĩra moko-inĩ ma pastor arĩ bishop wa kanitha ĩyo, na cikĩmũkinyĩra moko-inĩ make, na hĩndĩ ĩrĩa ciamũkinyĩrĩire we mwenyewe athire agĩcirutithia na yuka agĩcidistribute kanitha, akĩnengera andũ mone ũrĩa mũndũ ũcio emwĩhia na taguo nĩ gũkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Mũirĩtu ũcio nĩ aturirwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Ona niĩ mwenyewe ũhoro ũcio nĩ ndaiguire, ndiakũrĩte ona hanini kĩroho, ndioĩ maũndũ maingĩ ma Ngai, no nĩ ndaiguire ũguo ti ũndũ ũrĩa wagĩrĩire. Na mũirĩtu ũcio rĩu agĩikio nja kanitha na agĩteanĩrio. No reke ngwĩre mĩaka 5 ndiathirire. Bwana asifiwe sana. Pastor ũcio bishop ũcio wathire kĩneana mbica icio rĩ, agĩkorwo onake ena uhusiano na mũtumia fulani kanitha-inĩ, na mũtumia ũcio gĩũka na akĩgĩa na ihu rĩa mbere rĩkiuma, akĩgĩa na rĩngĩ ũrĩa bishop ũcio. Kanitha andũ makĩgeri kũmũcokeria pastor bishop akĩmeraca, niĩ thaa ici rĩrĩ na atumia erĩ. Ũcio wathire agĩtuanĩra cira, agĩkora agwa mũtego-inĩ ũcio we mwenyewe atuanĩire cira. Mwathani agocwo. Na akĩrega biũ ahanaga tarĩ mũndũ obsessed, ũrĩa bishop aturaga ũhoro wa roho wa ũgũrũki, akĩhana ũguo, ndarenda kũigua ũndũ ũngĩ, arenda kũigua mũtumia ũyũ na mwana ũyũ wake. Na kanitha ĩgĩthiĩ na ĩgĩthira completely, gũthira piũ, akĩendia nginya kĩea gĩa kanitha kĩagũrĩtwo nginya nĩ acirika. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgeria arageri gũcokereria kanitha ĩyo, no riri ũrĩa warĩ ho mbere-inĩ tiguo wĩho nginya thaa ici. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkorwo gĩthimo kĩrĩa we ũthimagĩra ũrĩa ũngĩ, kĩu nokĩo ũgathimĩrwo nakĩo. Kũringana na gĩthimo kĩrĩa we wonaga arĩa angĩ, kĩu nokĩo Ngai agagũthimĩra nakĩo. Nĩkĩo Ngai aroria atĩrĩrĩ, mũndũ karĩ we kĩ ũmwĩciragia gĩthemba gĩkĩ, menya ũcio ũratuĩra cira Ngai nĩ amwĩciragia mũno. Ngai nĩ amwĩciragia gĩthemba kĩnene mũno. Ngai nĩ akoragwo nĩ amwendete oguo hana. Mwathani agocwo. Ti atĩ to nĩeka ũguo othe nĩeka atĩ ũmũikanĩrie moko. Ũguo tiguo Ngai angĩka. Nĩ ndĩyũragia kĩũria maita maingĩ ngĩthiĩ gũtua cira, ndĩyũragia korwo nĩ Kristo wĩ haha rĩ angĩka atĩa, tondũ ndĩ mũndũ wa gũkũ thĩ ona niĩ ndĩ na mwĩrĩ na thakame. Ndirĩ ndĩrakinya kũnyita kĩrĩa Ngai anjĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ ũrĩa ũigaga maathani ma mũthamaki, ũiga maathani ma mũthamaki atĩ nĩ tondũ wa mehia maingĩ, wendo wa andũ aingĩ nĩ ũhehete, due to a lot of lowliness the love of many has grown cold. Bwana asifiwe sana. Mehia maingĩ nĩ matũmaga wendo wa Ngai wĩ thĩinĩ wa ngoro citũ ũkaheha, Roho Mũtheru akehera thĩinĩ witũ, tũtingĩhota kũiguanĩra tha. Bwana asifiwe sana. No maandĩko hothe makoiga but he who endures to the end shall be saved. Ũrĩa ũkahota kũgiginyana nginya ndagĩka ya mũico nĩ ageka atĩa? Nĩ akahonoka. Tũtirĩ tũranyita kĩrĩa Ngai atwĩrĩire. Tũmenye tũtikae kuona ta twĩ so perfect tũtirabatara Ngai. Nĩ tũrabatara Ngai mĩtũrĩre-inĩ itũ. Noguo ona ũcio ũngĩ arabatara Ngai. Noguo na mũrũ wa ithe wanyu arabatara, noguo mwarĩ wa ithe waku wanyu arabatara. Ona acio morĩte makoima nja ya Ngai, onao no abata na no marabatara tha cia Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũtikae kũmatuĩra cira, nĩ tũmacokererie na wendo. Thiri yao tũkae gũthiĩ kũmĩneana. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũkwendete nĩ mũndũ ũgũkaga agakwĩra wendo ũreka ũrĩa kwagĩrĩire, no athiĩ orio nĩ andũ ũhoro waku, athiĩ akamera ũcio nĩ mwega, ndarĩ na thĩna o wothe, citiganai nake, ndĩmwendete mũno ũcio. Mũndũ ũcio ndangĩkwĩra ũru wa mũndũ ũcio rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ wendo love covers a multitude of sin. Wendete, wĩna wendo wa Kristo thĩinĩ waku, mehia maingĩ nĩ makoragwo meherete. Ũrĩa we mwenyewe wendete mwana waku, ũrĩa wendete mamu wanyu, endari angĩ acio mena kuja the same level iyo wendete mwana waku,
enda nginya aria angi wonaga na ku barabara-ini, acio urona makiaga, acio urona makinyua gamu na guku bara magika maundu maria mothe mareka, makinyua njohi na andu, acio the mende na wendo uria we wendete mwana waku. And that is the only way Kristo ekuhonia kanitha na mwiri wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau noho ukuhonera, tondu kironda giki gikuhonio ni wendo. There is no mercy without compassion. Gutikoragwo na kuiguira tha hatari na wendo. Mwathani heo goci. Na Ngai ni atuonia haha thiini wa maandiko ma Thaburi 8 kamuhari 4 ngoria atiri, kai mundu akiri kio ki tondu umuririkanaga. Bwana asifiwe sana. Tukae kuthinikania mundu onau thiini wa nyumba ya Kristo. Menya ni mundu nena shortcomings ciake. Toko ni mutumia wona ni oka kanitha-ini, maybe na mood ndirenda gukwariria, ndukae kumutwira ciro igate ndirenda gukunjereria. Tokorwo ni school fees atari arariha, tokorwo ni ahurirwo ni muthuri wake hwa-ini na we ndui, tokorwo he maundu aragerera maragirika muno atangihota gukwira, no tondu we mwenyewe urona atari perfect ukamumena. Bwana asifiwe sana. Tutikae gutengera gutuanira cira tu nyumba ya Kristo. Tutikae gutengera kuona andu aringi akitari afata atari afata nyumba-ini ya Ngai. Tumarehe na wendo muingi. Bwana asifiwe sana. Tumahote thiini wa uthamaki wa Ngai, tumarehe na wendo wa Kristo. Bwana asifiwe sana. Hau no hotha cingiona handu thiini witu, tondu githimo kiria we utuanagira nikio gatuirwo nakio. Ucio muhunjia ari na kanitha nene muno, yari na andu more than 100, na riu thaa ici aragiginyana kurugamia kanitha ringi, tondu hindi iyo ni aregire kuiguanira tha na akihanda itunda riu na akirigetha, na hindi ria arigethire rikorwo riri ruru muno, hindi urarigetha. Bwana asifiwe. Tondu wahandire uru uguo ndungigetha wega, wahanda uru ugethaga uru. Bwana asifiwe sana. Na wahanda wega ugethaga wega. Ungihanda wendo ukugetha wendo. Ungihanda tha ukugetha tha. Ungihanda rumena ukugetha o rumena oru wahandire. Githimo o kiu wahuthirire kumutwira cira nokio onawe ugatwirwo nakio. Ungihanda gucokaniriria uguo noguo onawe ciana ciaku igacokaniririo. Uria wothe mundu ekaga guku muhuro wa riwa ni umucokagirira, ni tondu Ngai ti muria nguru. He is not a respecter of person. Ngai ndagukorwo no gwituige ati we tondu we ni unaoneka ni urutaga mbeca iria nyingi muno kanitha riu we exception. Asa, Ngai ndaroraga uguo. Maandiko moiga ati giti giake gia cira kirugamitio ni muthingi wa uthingu na kihoto. Uthingu na kihoto nicio muthingi wa giti giake. Uguo Ngai ndangithie nja ya uthingu na ndangithie nja wa kihoto. Bwana asifiwe sana. Ni Ngai mutura muoyo na ni arihagiria o mundu kuringana na mawiko make muhuro wa riwa. Ngai ndangikuriha uru kwa wega, no ungikorwo wikite uru wirire kwi Ngai, wina ngoro thuthuku na ikahera, Ngai ni egukuohera na gucokererie, tondu Ngai ni wendo. No ona Ngai ari wendo na Ngai etha nyingi, no nginya tha icio cione handu ha kuingira. Ti andu othe mahoyaga muhera mohagirwo. Mercy is useless without contriteness. Tha ni cia tuhu hatari na guthuthika ngoro. Bwana asifiwe sana. Tondu iyo niyo qualification iria Ngai akoragwo agibatara nigetha tuiguire tha. Tungikorwo tutari na guthuthika kwa ngoro, tutari na ngoro iherete ikinyihia mbere ya Ngai, tha cia Ngai citingiona handu thiini witu. Nikio wona mundu agiuka kuhoerwo haha ni kuhoerwo arahoerwo ni ahonoke. Riu arahoerwo no eha thimu-ini ni kuhura arahura mbica nigetha one mbica cia kuonania. Ti ati ngoro yake ni irenda kuhera, no ni tondu thiini wake hena maundu maramugia maria we mwenyewe onaga ni mabata. Mundu ucio ekuona honio kuma kwi Mwathani. Mundu ucio ekuona tha kuma kwi Ngai, tondu ngoro yake ndiri he Ngai. Ngoro yake i handu hangi. Ngoro yake nduthuthikite ndiherete kiria Ngai arabatara nigetha muiguire tha ndari nakio. Mwathani heo goci. Ni tondu mundu o wothe akoragwo e bata mbere ya Ngai,
no kindu kiria fataraga ni ngoro iria ithuthikite na ikahera. Mwathani Ngai heo oci. Reke twiriririe gukorwo twi thiini wa nyumba ya Ngai twina wendo toria Ngai akoragwo naguo. Maandiko magatwe tukinyanire o toria awa iguru akinyanirite. Ni tondu oiragiria mbura yake andu aria mehagia na aria athingu undu umwe. Ndungithii ukore nyumba ya mundu muthingu niguo kuroira ati kwa mundu uria muhia gutiroira. Oiragiria othe mbura. He is just. Atwendete undu umwe. Oguo o uria we mwenyewe akinyanirite, ona ithuĩ ni tukinyanire o uguo twi thiini wa nyumba ya Kristo. Mwathani heo ngoci. Ni tondu ni turabatara Ngai, o umwe witu ni arabatara Ngai mutũũrĩre-inĩ wake. Rimwe nduragia maruo ngoria Mwathani ri, niki wonire thiini wakwa nigetha mauhingure maitho nigetha njuke honoke. Tondu ni njuragia atiriri, hindi ndari na kunja ri, how comes ndiamenyaga ati kwa Ngai mundu ni ahingagirio maundu uguo Ngai ahingeirie. Tondu muthenya wa umuthe agikone nie ndugamite haha ni makwi Ngai iguru. Agikone nie umuthe ndugamite kigongona-ini giki kwi Ngai iguru. Mundu wariaga takataka, mundu wakomaga nicani-ini ndaganginya gwa gukoma. Umuthe muthenya wa umuthe ndi mbere yanyu ngihunjia kiugo kia Ngai. Ti undu wa kawaida, ti undu wa kawaida. Ni tha nyingi cia Ngai thiini wa ngoro yakwa ndiraigua. Ngaigua ndina wendo muingi wa Ngai thiini wakwa ni tondu hau ni irima rinene muno andutire thiini wario. Ndaturaga ndotaga ngigwa irima, ngarota ndi irima ni ndirona ni kugwa ndiragwa biu, na mundu ngona mundu haria no ndageri kumwita ndaranjigua. Ndaturaga ngirikaga nginya ona ndi toro, ndiekomaga toro ngona toro ngaigania. Ni ndiramenya no nginya ndiriukira mbere ya thaa thinacara nigetha nyume ngari-inĩ ĩyo tondu boss mani makiinuka tuinukanie nao na ndiri gwa guthie. No ni tondu wa tha cia Ngai, ni tondu mundu akiri we umuririkanago Ngai ni endirikanire ni tondu wa tha ciake. Ucio watigire utonga wake munene muno iguru, agitiga riri muingi muno iguru, agitiga athuri aria 24, agitiga ciumbe iria 4, agitiga araika millions and millions, akimatiga agiuka guku thi, agiuka kinya handu nginya akihurwo agiturwo mata ni undu wakwa. Mundu akiri weu tondu umuririkanago. Muru wa mundu kari weu uwe mwenyewe ukaga kumurora tondu Ngai ni okire kundora. Ngai akihe ugurio ngimenya ati nima gutiri handu hangi ingiona uteithio tiga o hari we. Oguo hindi ria ndirona mundu uria ungi akigirika ni kuigua njiguaga tha thiini wa ngoro yakwa. Bwana asifiwe sana. Ngira Ngai ndeithia tha ici wekirire thiini wakwa citure irutaga wira thiini wakwa. Ndeithia gwitaukwo tondu ndi mundu, tondu ndari muhonoku ngigwa. Bwana asifiwe sana. Ngigwa ngicoka na thutha, ngithie maundu mariko moigana no toria ngui icokagira matahiko mayo, ngicokera matahiko makwa. No Ngai tondu ni wa tha nyingi, na Ngai ni aiguirwo ni wendo thiini wake, Ngai ndamenire o ndiri ona kuu. Kwina andu manduiriire cira makiari maundu maingi muno makwa, makiuga rora aya ni honoki. Tha ici aria moigire uguo angi ni makuire, aria angi matuire ona mewas nginya ukira uria ndari. Bwana asifiwe sana. No ngoro iria iherete Ngai ni amiguaga. Ngoro ya mundu uria uwi ati nie nima ni ndirabatara Ngai, Ngai ni akoragwo hamwe na mundu ucio. Mwathani heo ngoci. Jesu ndatuhithire gutuonia ati nima ona akiari mundu ni kinyira handu ona akirakara. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ ni tumenyage wona mundu uria ungi ni arakara ndukae kumutuira cira, ndukae gutua ni muraika. Asa no kororagera maundu maingi muno. Geria gukorwo we a shoulder for that person. Geria gukorwo we uteithio hari we. Geria gukorwo ukionania Kristo thiini wa muturire waku, na njira iria tungionania ati ithuĩ turi a Kristo no kwendana. Endanagai andu othe mamenyage muri akwa. Bwana asifiwe sana. Ni topic nene muno ya mundu wa guku thi, no ria tondu ndungihota kumenya uhoro wa tha cia Ngai utambite kumenya kiria kiratuma we ubatare tha cia Ngai. Ithuothe muhuro wario ni turabatara tha cia Ngai. He hindi kinyaga
tugatengera mwiri ugathigina. Icio ni repercussions cia mwiri. Bwana asifiwe sana. No ukorwo ni ukinyaga handu rimwe ukaigua wagia na stress, ndurariha nyumba, ukaigua ngoro yaku yagirika. Icio ni repercussions cia gukorwo wina mwiri wa guku thi. No na mwacemania na mundu ungi ndungihota kumuonia smile urari nayo ira, ni tondu wi mundu. No tugithie twi thiini wa roho ni turihotaga gwika maundu maria tutangihota kumeka hindi twi thiini wa mwiri. Roho mutheru wa Ngai ni utumaga tutuike kindu gia bata muno maitho-ini ma Ngai. Roho mutheru wa Ngai ni utuheaga muoyo, muoyo agatucenjeria muturire ta uria njenjeirie. Ndari na nguo imwe tu, ndiari na igiri, na ndiari na ha gukoma. No muthenya wa umuthi ndi safe nie na mutumia wakwa na mwana wakwa, we are safe. And Ngai ni anyonekanire na njira nene muno ire ngiuga ati ni mandarora ndirona otha cia Ngai muturire-ini wakwa. Ona ni njuragie Mwathani ngukuhoya kikingi, angikorwo no unjikire uira waku ngoro-ini yakwa na undugamie maguru-ini makwa uguo ndugamite muthenya wa umuthi, niki gigutuma onanie ndikae kunyita mundu uria wi thi onanie ndimue iguru tondu ona kena wathe ta uria ndari naguo. Niki gigutuma ndiku extend guoko gwakwa nyitirire uria ungi uragirika. Niki gigutuma ndikuonania wendo wakwa kuri aria marona ta atari andu thiini wa thi ino. Niki kingigiria njike uguo? Kindu kiria kingigiria no kuiona ta ndi mwega kumakira. Mwathani agocwo. No ingiona ona nie ni thayo cia Kristo cinginyitie haha, ni nguhota gukorwo ndi na ngoro iyo ya kuma-accommodate na kumuonia nima ni hari kirigiriro mundu aikare thiini wa Kristo. Ndukae gutua cira, ndukae kuona ta atari ega ona hanini. Monie thiini waku ni hari handu hena githima kia mai ma muoyo. Bwana asifiwe sana. Maandiko moigaga ati aria metikitie thiini wa ngoro ciao kuriumaga ki? Ithima cia mai ma muoyo. Mwathani agocwo. Hindi ria githima kiu kiroima thiini waku, githima gitinyuagwo ni mwene, githima kinyuagwo ni andu aria angi. Mwathani agocwo. Uguo thiini waku kwina githima kia Ngai, githima kiu gikunyuirwo ni aria me hakuhi nawe. Reke andu monage ni mamagirika makonaga moka kuri we ni mekuona solution ya maundu maria maragerera. Ona koti mbeca ukumahe, no he kiugo ukumuhe gikumumiriria ngoro-ini yake. Tutike kumatuira cira, ni gukorwo Ngai aumire kuma iguru agiuka guku thi, agitiga uthamaki wothe, agiuka ni tondu wa ng'ondu imwe iria yorite. I came only to the lost sheep of the house of Israel. Ndokire ni tondu tu wa mburi iyo yorite thiini wa nyumba ya Israeli. Mwathani Ngai aheo goci. Uguo mburi iyo menya ni ya bata muno hariwe. Yatumire tige giti giake kionene, yatumire tige thumbi iyo gukorwo wi mwana wa Ngai, yatumire oime mwana wa Ngai worio agiuka guku thiri tondu wa mburi iyo imwe. No wi mundu wi Mukristo ni uramithinikania, wi Mukristo ni urona ta wi wa bata muno gukira mburi iyo. Reke ngwire mburi iyo ni ya bata tondu iyo niyo yatumire tu Kristo oke, ndokire ni tondu wa kindu kingi. Akigirika uguo wothe agirikire ni tondu wa mburi iyo imwe. Nikio maandiko maroiga atiriri mundu kariwe ki giki gitumire ume iguru ukio mukwira na ateyui. Bwana asifiwe sana. Mundu ucio ndeyui, ni ndeka mundu macio mothe ni ndiyui. O ndiciragia ati Ngai no anjoya nginya nginyiti muthenya wa umuthi. Riu maundu maria nyonaga tha cia Ngai muturire-ini wakwa, na nie ngoiga ati ng'ondu iyo ni ya bata, na ng'ondu iria ciothe ndirionaga ni ndirithia na mbere gucionia ni cia bata ona makigera maundu mahana atia. Bwana asifiwe sana. Kiugo gia kumiriria mundu ucio ni gia bata muno muturire-ini wake. Bwana asifiwe sana. Nikio giatumire Kristo tuhonokie na aturehe na atwikire wendo wake ngoro-ini citu, na wendo ucio ungiaga kuwonania we ni mandu raruta wira wa Kristo. Ikaraga imwenda-ine nigetha andu othe mamenyaye muri akwa yethani riu ndurarika. Enda mundu uria ungi ta uria wiyendete, ucio wi hau ureka uguo othe areka ri, we no wende gukorwo wi hau ugika uguo. Angikorwo ndungienda gia na ngoro iyo ya kugeria kumuruta hau, tondu uguo noguo ngionania wendo wa Kristo na tha ciake muturire-ini wake. Bwana asifiwe sana.
Kanitha wa Kristo utige gukorwo wi kundu kwa gutuanira cira, ukorwo wi kundu kuria andu monaga refuge, solace. I find solace in God. Ati andu acio matiũĩ Ngai ona hanini, matiũĩ ũhoro wa gĩkeno kĩa Roho Mũtheru, matiũĩ thayũ ũrĩa wĩ naguo ngoro-inĩ yaku thaa ici, matiũĩ ũthamaki wa Ngai ũrĩa ũtũmaga mũndũ aigue aiganĩire, matiũĩ ũguo. Na rĩu we ũtangĩthiĩ kũmera ũguo, nũ ũgoka mere angĩkorwo ti we? Ngai no ekũriũkia andũ angĩ na no mekũmera. Nikiona andũ angĩ mĩtũrĩre yao ĩgaikara stagnant mũno nĩ tondũ ena kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wake no ndarakĩrutithia wĩra. Bwana asifiwe sana. Nderoiga ena wendo wa Kristo no wendo ũcio ndarawonania. Ndũngĩhota kũheana kĩndũ ũtarĩ nakĩo, no warega kũheana nĩ gĩgũthira thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. O ta ũrĩa gĩthima kĩu ti gĩaku wĩ wiki, nĩ kĩa acio arĩa matarĩ na muoyo. Maandĩko makoiga atĩ for the spirit of God is upon me, Roho wa Ngai thĩinĩ wakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩgetha thiĩ hunjĩrie kiugo gĩkĩ arĩa athĩni. Maandĩko matiugaga itonga. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndigagwo mũno nĩ kĩngĩ maandĩko moigaga athĩni. Na hau thĩ hakoiga atĩrĩrĩ atĩ no thingu nĩguo agatuĩra arĩa menyihagia mũno gũkũ mũhuro wa riũa, na kĩhoto noguo agatuĩra arĩa athĩni a gũkũ thĩ. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga mũthĩni. Gũkena nĩ arĩa mahũtagĩra na makanyotera ũthingu. Blessed are the poor in spirit. Gũkena nĩ arĩa athĩni thĩinĩ wa roho, nĩ tondũ nĩ magatongio. Bwana asifiwe sana. Acio athĩni ũrona wewe ndĩ ũraigua atĩ nĩma ndwagĩrĩire mbere ya Ngai, ũkoragwo wĩ mũthĩni mbere yake. Ngai agĩkũrora ona nĩ ũrabatara, no nĩgetha aihũrie gĩkombe kĩu no nginya gĩkorwo gĩgĩbatara kũihũrio. Ndũngĩũka na gĩkombe kĩna cai kĩihũru ũcoke ũnjĩre nguongerere cai, ndũngĩona handũ ha kũingĩra. Nĩkĩo itonga citakaingĩra ũthamaki-inĩ wa Ngai tondũ already ciĩna indo. Harĩa Ngai arabatara nĩgetha aihũrie arakora nĩ haihũru. Ngoro yaku arakora arabatara ngoro ĩmũnyoteire, no agakora ngoro yaku nĩ hũnu ndĩramũbatara. Hĩndĩ ĩrĩa we wona we wĩ mwega gũkĩra arĩa angĩ, ũkorwo ũhana gĩkombe kĩihũru gĩtarabatara gwĩkĩrwo kĩndũ. Bwana asifiwe sana. No gĩkombe gĩaku kĩngĩkorwo kĩ empty, thani yaku ĩngĩkorwo ĩ empty ndĩrĩ kĩndũ, ũthiĩ wĩre Ngai Mwathani nyongerera, nĩ egũkuongerera. He mũtumia wĩrirwo nĩ Elisha, nĩ Elijah kana nĩ Elisha, the Tishbite. Mũtumia ũcio kĩrwo thiĩ wethe ngereni cia maguta, na nĩ tũgũcihũria maguta ciothe. Maandĩko moiga atĩ maguta mau mathirire hĩndĩ ngereni icio ciaihũrire. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai aihũragia kũringana na ũnyotu wa mũndũ, according to how contrite you are. Hau nĩho Ngai onaga thĩinĩ wa ngoro yaku. No Ngai agĩkorwo we ndũramũbatara, Ngai ndangĩona handũ thĩinĩ waku. Ũngĩkorwo ũkĩona wewe mwega gũkĩra arĩa angĩ, ũkorwo wĩihũrĩte, Mwathani eheo ng'oci, Ngai ndangĩona handũ thĩinĩ wa ngoro yaku. Ngoro citũ nĩ cia bata mũno mbere ya maitho ma Ngai, no ngoro citũ cingĩkorwo ciĩ hũnu, Ngai ndangĩona handũ ha kũingĩra na kũhurũka. Na nĩkĩo ũraiga nyoni nĩ irĩ itara na mbwe nĩ irĩ marima, no mwana wa Ngai ndarĩ handũ ha kũingĩra na kũhurũka, nĩ tondũ nĩ arakora kũihũrĩte. Ngai ndoiga atĩ ndangĩrĩanĩra thani imwe na nduĩra tondũ nĩ mũthamaki. Angĩaga ũnyotu wa ngoro nĩ kwehera kwehera, na wĩ wa bata mũno maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo nginya arĩa angĩ ũrona makuage me ma bata ũthamaki-inĩ wa Ngai, magucĩrĩrie tondũ nĩ andũ. Mwathani agocwo. Nĩ andũ ona wamona magĩthiĩ na magũrũ, andũ makorwo mahingĩrĩrie maũndũ maingĩ mũno thĩinĩ wao. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tiatĩ mũndũ twĩna mũno, wonaga rĩmwe wĩna kaũndũ ũrenda gũshare na mũndũ no kaigua ndũrona mũndũ ũrĩa ũngĩra kaũndũ kau, tondũ ndũrona mũndũ ũngĩhota gũka accommodate, nĩona ta megũkũneana. Ngũcio nĩ tũrĩ twakinya hau ithuothe, wakinya handũ ũkona kaũndũ kau ndingĩtĩkĩra kwĩra mũndũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũni understand. O ũrĩa we mwenyewe ũtangĩhota kuoya maũndũ maku ũhe mũndũ ũngĩ, onawe kuoga mũndũ ũcio no akorwo ena wathe o ta ũcio we wĩnaguo. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩo twĩragwo twende arĩa angĩ ta ũrĩa twĩyendete, nĩ gũkorwo ĩno nĩ injiri ĩrĩa andũ mambire kweheria thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai.
Injiri no ya kwenda mundu uria ungi toria wiyendete ni injiri tweheririe na tukimitue ndiri ya bata, no niyo ya bata muno thiini wa uthamaki wa Ngai. Tutangiambiriria hau, riu niro ikinya ria mbere riria Ngai egukinyukia hamwe na ithuĩ. Tungiaga gukorwo tukimenya ati nima ni twagwo ni gukorwo tukienda aria angi toria twiyendete. He mundu ungiruta thimu yake charge yaku charge 3% ekire yake 96. Bwana asifiwe. Ni kwiyenda. Ungikorwo wina igana rimwe ri na muru ithe wanyu ni muhotu ri na nduri na credit ri, no uhote gu sacrifice kugura credit umuhe abe ari. Bwana asifiwe sana. No uhote gukira uthi ukore ucio ni imba yaku, ucio uramenya ati ndari wira nena ciana ithano, uthi wina kamutu ka ngima na wina tunyeni umwireke tutu uthi uruge. No uhote gwika uguo, tondu ithuothe turi abata muno maitho-ini ma Ngai, no ni tukinyaga handu tukona ta turi ega gukira aria angi. Bwana asifiwe sana. Tete tondu maragera maundu maria maragera ti abata. Ng'ondu imwe ni abata muno mbere ya maitho ma Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati umutuite wa gwathaga mawira maria marute ni moko maku, indo ciothe ugakiiga thi ya makinya make, mburi ciothe gwata ng'ombe onacio, ndara githaka, nyoni cia rera-ini na cio nguyu cia iria-ini, nginya kindu o giothe kigendaga na mikirito ya kuu maria-ini thiini. Jehova mwathani wakwa, ritwa riaku ri iritikire bata guku thi guothe. Bwana asifiwe sana. Ngai ombire indo icio ciothe agicoka agiturekereria twi guku muru wa riua. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ turi andu bata muno maitho-ini make. Ni tutige kuona aria angi tatari bata, tukona tari ithuĩ bata kumakira. Maandiko moigaga thiini wa Psalms, maandiko moigaga ithuĩ twi tukai tunini thiini wa Psalms chapter Psalms chapter 66 kwa kilo 66 60 diari kana hari ere no meho moiga ati didn't I tell you that you are God. Ithuĩ tũ tukai tunini, to Ngai ni arikirie wira wa kumba. Ithuĩ atigire tumbage indo iria ingĩ ciothe tungihota kumba na twikage maundu maria mothe turi ikio kai kanua gaitu gako kena hinya wa kurathima na kuruma. Bwana asifiwe sana. Nikio we mwenyewe Ngai ekirire kiugo giake thiini waku, to ni ramenya thiini waku no uhote ku accommodate kiugo giake na no uhote kuhunjia injiri yake. Bwana asifiwe sana. Thiini waku ni gukorwo kwina kindu gia bata muno kiria Ngai ekirire, tondu utoria njugire muoyo umete kwi Ngai, no mwiri ni wa guku thi. Muoyo na mwiri gutiri hindi cikage andugu, roho mutheru na muoyo gutiri hindi makaiguana. Niguo maandiko moigaga Galatians chapter 5 ati muoyo uyu na mwiri uyu gutiri hindi cikaiguana, cikoragwo ci mbara-ini hindi ciothe. Ya githungu igaga they are in constant conflict. Nikio gituma ukona mundu ena mawathe maingi, ta uria Paulo aroiga thiini wa Roma 7, ndageria gwika wega uru wi hau hakuhi na nie. Gutire mundu utaragerera mbara eno, gutire mundu utaragerera undu-ini uyu wa gukorwo akirua na kiria i thiini wa mwiri wake, because oiga ati thiini in my members of my flesh nothing good dwells there. Gutire kindu kiega gituraga thiini wa irungo ciakwa cia mwiri uyu wa guku thi, gutire kindu onaki. O mundu wothe muhuro wario ni aragerera mbara iyo, tukagera mbara ya kurwa tugetha twike wega, no ugakora uru wi hau hakuhi nawe. Repercussions cia mundu wa guku thi ni ati no ukore ni kuhoya urahoya, no thutha wa mahoya urokira kuga amen rucini. Icio ni repercussions cia gukorwo wina mwiri. Uria ungi wona ni arageremwo ni kuhoya, ndukae kumutwira cira, munyite guoko no muhe ugurio na kiugo kia Ngai kiria gikumumiriria thabari-ini ino. Bwana asifiwe sana. Tondu ithuothe twina mwiri uyu, ni njugaga mundu angikwirirwo ni guaga ena kiriro muno ngoro-ini yake, no aria mokaga
kumuhe hinya ni makorwo makimenya ni man eragerera ruo no matingihota kuigua intensity ya ruo ruria we mwenyewe araigua. Bwana asifiwe sana. Ni tondu ni hakorwo na maundu metheire mundu akoragwo ombitwo uguo ni Ngai. Ngai onire uguo niguo ri wega akumbe uguo. Riu utangikorwo wina roho mutheru thiine waku, gutiri hindi ungihota kuhingia undu wothe wa kiroho. Bara ino gutiri hindi igathira hindi tugakua. No twi thiine wa mwiri uyu ni tuonanie wendo wa Kristo, ni tuonanie uhotani wa Kristo twi thiine wa hekaru ino ire twaheirwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Twike uria wothe tungihota gwika nigetha tuonanie wendo wa Kristo ngoro-ini citu. Bwana asifiwe sana. He came from heaven to earth to show us the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on. He came from heaven to earth to show us the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. He came from heaven to earth to show us the way, from the earth to the cross, my debt to pay, from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. We worship you, Jesus. Atoimire iguru agitiga riri wothe wa ithe, agitiga utonga muingi, agitiga maundu manene matangingira ngoro-ini cia andu, matangihota kumenywo ni mundu wa guku thi, agiuka guku thi nigetha atukuire ithui. Turi andu ehia o uria twari ehia, tutiabataritio ni kuiguirwo tha, tukirorwo thiini wa maitho ma mundu wa guku thi, tutiabatarite kuiguirwo tha. No ni tondu wa wendo wake muingi agiuka agituonia wendo wake nginya gutukuira mutharabaini. Uguo noguo ona ithui toguo ni gukorwo tukionania wendo wake thiini wa ngoro citu. Iyo niyo njira iria tuthondekeire, akiuga gacira gaka ni gaceke mukagerere na gacira gaka ni gakugiginyana, na niko kau ndirari horo wako muthenya wa umuthi, niko kau mwathani aratwari horo wako muthenya wa umuthi. Gacira ga kunyita aria angi aria methi kumuonia wendo wa Kristo. Gutiri mundu wamenyaga horo wa muoyo tiga uria twekorire ni twahonoka tukienda Kristo na tugituo ciumbe njeru, na muthenya wa umuthi turi ahonoku, turiga Jesu ni mwathani, ni tukinyirie wendo ucio nginya aria angi matamui. Tukinyie wendo wa Kristo, to extend a hand of God of love, tumakinyirie hothe mari, tumonie ni mothamaki-ini wa Ngai, ni kuri kihuruko kiria kiama, tumafundithie njira ya uthamaki wa Ngai, njira ya utheri uyu tuonirio ni Ngai. Maandiko makiuga a root shall come from the stem of Jesse, na roho wa Ngai ni agakwo iguru riake, roho wa ugi na utauku, roho wa hinya na roho wa utaro, na roho wa umenyo na wa gwitigira Ngai, na ni agakenagira gwitigira Ngai, na ndagatuo cira kuringana na uria onaga na maitho make kana uria iguaga na maitho make, but with righteousness and justice shall he judge the poor of the earth. Nituko twina ngoro ino ya kwaga gutua cira na uria turona maundu mahana, kwaga gutuira mundu cira na uria urona maitho maku. Maitho ma kiroho ri winamo nigetha mone uria Ngai arona, tondu maitho ma kiroho matari thiini waku ndungihota kumenya meciria ma Ngai.
Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Korintho atĩ maũndũ ma kĩroho matingĩmenyeka nĩ mũndũ tarĩ thĩinĩ wa roho, tondũ no mamenyire, no mataũkirwo wĩ thĩinĩ wa roho. Roho ũrĩa wĩ thĩinĩ waku atangĩkorwo ena ũmenyo na ũtaũku mũingĩ, ndũngĩhota kũmenya na gũkũrana maũndũ marĩa andũ acio maragerera. Tũtigatuĩke andũ a gũtuanĩra cira, tũtigatuĩke andũ a kũhiũhaga mũno, gũkemea na gũthinĩkania andũ, no tũkoragwo twĩna ũtaũku na wendo mũingĩ thĩinĩ wa mĩoyo itũ na ngoro citũ. Tũkorwo twĩna wendo wa Kristo na ũtaũku wake. Mwathani nĩendete ngoro ĩrĩa ĩthuthĩkĩte na ĩkahera, tondũ hau niho iganagĩra. Tondũ mwĩtĩo na kwĩyona cingĩingĩra thĩinĩ witũ, roho ũcio wa ũtaũku no kwehera kwehera, na akĩeherehera na roho wa muoyo, ehera na roho wa tha na roho wa wendo. Nĩtũhoe Ngai atũhe ũtaũku na ũmenyo wa gũikaraga twĩiguĩte kĩroho, tũtikanacũnge. Tũmenyerere mwaki ũcio wa roho thĩinĩ witũ, tondũ nĩguo ũkaga na tha nyingĩ cia Ngai na wendo wake. Ngai nĩaiguire nyũmba ya Daudi tha mũthenya wa ũmũthĩ. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, ulikufa msalabani niokolewe. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana, ulibeba mizigo yangu, sasa ni huru. Wastahili Bwana, wastahili, wastahili Bwana,
sababu ya upendo wako Yesu. Ninakushukuru kwa fadhili zako za milele. Nĩroiga wĩ Ngai mũnene igũrũ wa ngai ciothe. Nĩ rwendo rwaku rũingĩ mũno wanyonirie Mwathani, ũgĩtũkuĩra igũrũ mũtharaba-inĩ Mwathani, ũgĩtiga riri waku igũrũ Mwathani, ũgĩũka gũkũ thĩ ũgĩtũkuĩra Jesu. Tũtiamatarĩtio Mwathani, we did not deserve this love, O God. No nĩ tondũ wa wendo waku Mwathani ũrĩa watuonirie Mwathani, ona ithuĩ tũhe ngoro ya kuonania wendo waku Mwathani. Tũhe ngoro yo Mwathani ya kwendana, tũhe ngoro ya kũnyihia Jehova tũrĩa wenyihirie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mwathani twakwenda gũikara twĩ arĩmwe nawe Mwathani, twĩkĩre hinya waku Mwathani, tuongerere wĩtĩkio Jehova kũrĩa twĩ na ũhinyaru Jehova. Twahoya Mwathani ũtuongerere hinya kũrĩa Mwathani magũrũ maitũ magĩte hinya. Mwathani tũhe hinya mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ maandĩko matiroiga nginya andũ arĩa anyinyi no mage hinya Mwathani? Even the youth shall faint, oh God, they shall faint, oh God. Nĩ tondũ ũguo nĩguo mũndũ wa thĩ akoragwo mbĩtwo. But those who wait upon the Lord, they shall mount on wings like eagles. Arĩa othe magwĩtĩkĩtie Mwathani marĩũmbũkaga na magagũtandĩri Jehova. Mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani tũhoya ũtwĩkĩre hinya Jehova. Weherie Mwathani hinya witũ Mwathani ndũrĩ handũ Mwathani ũkĩona, no hinya waku Jehova ndũthiraga. Hinya witũ nĩ ũgũthira Jehova. Hĩndĩ ĩgũkinya Mwathani tũtuĩke akũrũ Mwathani, tũremwo nĩ gwĩka maũndũ marĩa tũngĩka mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ twĩ thĩinĩ wa mwĩrĩ ũyũ Mwathani. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno marĩkĩkaga, no arĩa marĩtĩkagia Mwathani, arĩa marĩgwĩtĩkagia marĩũmbũkaga na mathagũtandĩri Jehova. Maandĩko makoiga atĩ Mwathani ngoro citũ na mĩĩrĩ itũ no ciage hinya, no we Ngai nĩwe ndũme ya ihiga ritũ na kĩgĩna gitũ tene na tene. Tuongerere hinya Jesu twakũhoya. Twagũtĩĩa Jesu tondũ wĩ tha nyingĩ Mwathani. Ti atĩ nĩ kwagĩra twagĩrĩire gũkĩra arĩa matakũĩ, ti atĩ tũrĩega Mwathani gũkĩra arĩa macokire na thutha Mwathani. Gũtirĩ kĩndũ tũkũhete Jehova nĩgetha tũkorwo twĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tha ciaku nyingĩ iria watũiguĩrĩire Mwathani, icio ciatũmire ũtige riri waku ũke ũtũkuĩre Jehova, nĩ tondũ wa ũhinyaru witũ. O Mwathani ona handũ ũhinyaru-inĩ witũ, tondũ nĩwe ugaga Mwathani your strength is made effective in weakness. Mwathani harĩa ũhinyaru nĩho ũiganagĩra. Tũteithie Mwathani twĩtĩkĩre ũhinyaru-inĩ witũ Jehova. Tũteithie Mwathani so that we can acknowledge our weakness, oh God. Twĩtĩkĩre Mwathani atĩ tiga nĩwe Mwathani tũtingĩrĩ haha tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Tiga nĩ tha ciaku tũtingĩrũgamĩte hekarũ-inĩ yaku. Tiga nĩ wendo waku Mwathani tũtingĩrĩ na ũhonokio thĩinĩ witũ. Twetiganĩria harĩ we Jehova, we nĩwe hinya witũ Jehova. Twakũrĩrĩra Ngai mwene hinya na ũhoti, twakũrĩrĩra Ngai mwene hinya wothe. Twĩkĩre hinya Jehova ũinĩ wa ũmũthĩ. Tũũmbĩre ngoro ĩngĩ Mwathani, ngoro ĩrĩa hithĩkĩte na ĩkahera, ngoro ĩrĩa ĩngĩnyihia Jesu. A heart of humility, O God, a heart of repentance, O God. Githĩ tiwe ugaga Mwathani atĩ kĩeha kĩa Ngai kĩrehaga kwĩrira kũrĩa kũrehaga ũhonokio. Mwathani nĩ twarire mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa tũhĩtĩirie Mwathani arĩa angĩ Mwathani, arĩa twatwĩrĩire cira Mwathani, twahere Mwathani nĩ kwaga twagĩtie ũtaũku. Kũrĩa Mwathani twairire arĩa angĩ tũkĩrata tũrĩega kũmakĩra Mwathani tũkĩmatuĩra cira, twahere Mwathani tondũ nĩ ũtaũku tũtarĩ naguo. Mwathani tũhe hinya Mwathani, tũteithie kwĩmenya na gwĩtaũkwo Jehova. Tũteithie Mwathani kũmenda nĩ kũmenya ona ithuĩ gũtirĩ kĩndũ twarĩhire nĩgetha ũtwende Mwathani. Nĩ kũmenya no ũmende atĩa ũrĩa matariĩ Jehova. Mwathani kũrĩ ndungata cia Ngai twatuĩrĩire cira,
Mwathani twoya tuhere mehia macio Mwathani twoya Mwathani tuhere tuthambire nitwoguthera nitwogwĩtĩkĩrĩka mbere yaku Jehova tũtheri Mwathani twĩtĩkĩrĩke mbere yaku ihinda rĩrĩa tũhete Mwathani twĩ thikũ ya gatatũ ya kũhera Mwathani twakũhoya Mwathani ũtũteithie kũhera Jehova tũhe ngoro thuthĩku Mwathani ngoro ĩrĩa ũtangĩhota kũira Mwathani ihinda rĩrĩa thikũ mũgwanja Jehova tũhe ngoro thuthĩku na ĩkaherete Jehova tũhote Mwathani kwĩitũrũra ngoro citũ mbere yaku tũtangĩhota kwĩitũrũra Jehova ndũngĩtuohera o Mwathani tũteithie kwĩitũrũra Jehova tũteithie kwerira Mwathani arĩa magũire Mwathani tũkĩmatuĩra cira nĩtuohera mehia macio Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku arĩa twatuĩrĩire cira Mwathani nĩkuona ta twarega kũmakĩra Mwathani woĩ twakuoya tuohere Jehova tuohere Mwathani nĩ ũtaũku tũtarĩ naguo nĩ ũmenyo tũtarĩ naguo Jehova tũtiamenyaga atĩ mũndũ wathiĩ ũhinyaru mũingĩ na o mũndũ o wothe ona hinyaru wake Jesu tũtiamenyaga ũguo Mwathani no tondũ nĩwatũbundithia mũthenya wa ũmũthĩ twahera twĩ magũrũ-inĩ maku twahera Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ twanyihia Mwathani twaima Mwathani nĩgatũhere mbere yaku amũkĩra igongona rĩa ngoro citũ Jesu nĩtwerire mothe marĩa twĩkĩte Jehova nĩtũramenya nĩ maingĩ Mwathani twaneka ũratũririkania Mwathani twarĩhia o kuma nda-inĩ cia manyina maitũ Mwathani he maũndũ maingĩ mũno Mwathani twĩkĩte o kuma tũrĩ anini Jehova marĩa Mwathani ũkĩona atĩ no makinyĩre rũciaro rwitũ rwa kerĩ na rwa gatatũ nĩtwahera mehia macio Mwathani ciana citũ citikanakinyĩrwo nĩ ũru wa waganu twekire kana kũndũ twatuĩrire andũ cira Jehova nĩtwahera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twahera mehia mothe na mahĩtia nĩtwĩ Mwathani twĩ hinyaru mũingĩ angĩ Mwathani tũhiũhaga mũno kwaria tũgekora nĩtwaruma Jehova tuohere Mwathani tuohere Jehova tuohere Mwathani ũtũũraga tene na tene o tũrĩa wahutirie Isaya na ikara thĩinĩ wa kanua gake ũkĩmwona ndagũtheria theria tũnua twitũ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ marĩa tugaga na kanua gaitũ Jehova tũteithie kũmabacĩrĩra Jehova oi Jehova ndũkeherie roho waku mũtheru thĩinĩ witũ ndũgatwehererie roho waku mũtheru Mwathani ndũgetĩkĩre Mwathani tũikare tũtarĩ na gĩkeno kĩa roho mũtheru ndũgetĩkĩre tũikare tũtarĩ na thayũ waku nĩ tondũ wa kwaga gwĩtaũkwo nĩ tondũ wa kwaga ngoro ya kwĩrira tũrerira twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova tũrĩ andũ mena watho mũingĩ Jehova nĩtwatũririkania Mwathani atĩ tũrĩ a bata maitho-inĩ maku tũteithie Mwathani gũikara ta ũrĩa wee ũkĩenda tũteithie kwenda thũ citũ ona gũciheaga irio Mwathani tũteithie kwaga kũhiũhaga kũmena Jehova nĩtwatwĩrĩte Jesu tũtikanarĩhĩrie ũru kwa ũru no tũrĩhagĩrie ũru kwa wega Jehova tũteithie Jehova twakũhoya tũrĩ andũ a gũkũ thĩ kũrĩa twanathinĩkania andũ Mwathani nĩtwahera Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku twahera Mwathani twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku Jehova twanyihia twĩ mbere yaku Mwathani twakũhoya tuohere Jehova he maũndũ twekire Mwathani na tũtingĩririkana marĩa mangĩtũma Mwathani ũtwĩcukĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩtwahera twĩ kĩgongona-inĩ gĩaku wee Ngai wĩ tha nyingĩ wee Ngai wĩyũire wendo wee Ngai wĩyũire ũtugi Jehova githĩ tũratũririkanĩire Mwathani kuma gwĩ kanua ka Bishop atĩ tũrĩrage na arĩa mararĩra Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie Mwathani kũrĩra na arĩa mararĩra Jehova tũtikone ta tũrĩega itũ tũtararĩra no
no tumendage mwathani na tumonagie wendo wa Kristo. Uongezeke Baba, twagotea mwathani rucini rwa umuthi Ngai munene ma Jesu, twenyihia mbere yaku maguru-ini maku. O mwathani haku no harĩ thayũ, maguru-ini maku no harĩ thayũ Jehova. Hau no he gĩkeno kĩrĩa kĩa ma, hau no he wendo ũrĩa wa ma. Maguru-ini maku Jehova no tũkwenda gũikara Jehova, twehererie roho wa mwĩtĩo na wa kwĩona Jehova, na wa kwĩyambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũkwenda roho wa kwĩnyihia Jehova, o ta ũrĩa woigire mwathani atĩ harĩ othe maciarĩtwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ gũtirĩ mũnene gũkĩra Johana Mũbatithania, no ũrĩa ũkĩnyihia mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai nĩ agakorwo mũnene kũmũkĩra. Tũkwenda roho wa kwĩnyihia Jehova na kwĩrira mwathani na gũthuthĩka mbere yaku. O mwathani noguo tũrenda mwathani mũthenya wa ũmũthĩ, tũteithie mwathani gũkũ, tũteithie mwathani kwĩnyihia Jehova. Tũrĩ andũ mena mawathe maingĩ Jehova na nĩ twĩtĩkĩrĩte Jesu. Ũrĩa wanyu ũrĩa ũkĩenda gũkorwo e mũnene mũno nĩ akorwo e ndungata, no ũrĩa ũkĩenda gũtongoria nĩ akorwo e ngombo. Tũteithie gũikara twĩ ngombo ciaku mwathani, ngombo ciĩnyihĩtie mbere yaku Jehova, tũkĩmenyaga mwathani tũtirĩ na hinya witũ, no hinya witũ nĩwe mwathani mwene mbũtũ ciothe cia ita. Twaitũrũra ngoro citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, ruo rwitũ twarũtiga kĩgongona-inĩ. Uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke Yesu, uongezeke sana, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uheshimiwe sana, uheshimiwe Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Uongezeke sana, uongezeke Yesu, mimi nipungue, wewe uongezeke. Haleluya. Tũkũmbararia Jesu. Hĩndĩ ĩrĩa Hana arĩraga kĩgongona-inĩ agĩtũrũra mbere ngoro yake kwĩ Ngai, Ngai nĩ amũiguire nĩ tondũ wa kuona ngoro ĩyo ĩthuthĩkĩte na ĩkahera. Kũringana na ũhinyaru waku, kũringana na ngoro ĩyo yaku ĩthuthĩkĩte na kũringana na kũhera gwaku, Ngai nĩ aigue mahoya maku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai nĩ akũhingĩrie maũndũ marĩa me mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani twagũtĩa tondũ wĩ Ngai na tondũ kiugo gĩaku nĩ kĩama na gĩticenjagia. Tũrambararia moko maitũ tũgĩkwĩra Mwathani ũtũcenjie mũthenya wa ũmũthĩ.
Tumbire ngoro theru Jehova, na ngoro ithuthikite na ikahera. Turuhirie hinya wa Roho Mutheru thiini witu Jehova. Maundu maria tuoneka Mwathani tutekumenya, tutari na utauku Jehova, twakuhoya tuohere. Tuohere no tutherie na thakame yaku Mwathani, tuthambira ni tuguthera. Nitwetikira Mwathani ati twina hinyaru thiini witu. Nitwetikira Mwathani ati tutari nawe Mwathani tutire kinyaniru. No maandiko magaturirikania thiini wa Kolosai 2:10 ati turi akinyaniru thiini wa Kristo uria mwene hinya wothe no hotani wothe. We are complete in him who is the head of all principalities and powers. Tuteithie guthia tu thiini wa Roho. Tuteithie guthia thabariro nawe Jehova. O ikinya twakinyukia Mwathani, tuthiege twi hamwe nawe. Tuteithie tutikana twicira na uria turona na maitho maitu kana uria turaigua na matu maitu. No Mwathani tuhote kuonaga maundu na maitho ma kiroho. Tuithie kunyihia Jehova na gukwendaga na gugutia. Mwathani tutire na hinya wothe Mwathani utari na ithuĩ. We are helpless without you, O God. Without your love, O God, without your mercies, we are helpless, O God. Tutire na hinya wothe tutari nawe. Twerekererie moko-inĩ maku Mwathani ta twana twa ngenge. Wike ũrĩa ũngĩenda na ithuĩ Jehova mũthenya wa ũmũthĩ. Githĩ ti Daudi woigire kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ tondũ marĩ tha. Noguo tũkuga rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũkwenda kũgwa moko-inĩ maku tondũ moko maku marĩ tha. Tũririkane Mwathani twĩ ta bũrũri arĩa othe makwĩhĩirie na ũitangi wa thakame Mwathani. Ũratwĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Job atĩ Mwathani nĩ ũkohera ona acio Mwathani marĩ ũrĩa mekũwĩra nĩ tondũ wa ũtheru wa moko maitũ Jehova. Atĩ twathera Mwathani ithuĩ enyewe nĩ ũkũhota kũhonia bũrũri. Honia bũrũri witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Maũndũ marĩa merekeire gũka Mwathani, o ta ũrĩa tũramarathirwo nĩ wa Bishop mũthenya wa ira Mwathani. Maũndũ marĩa megũka Jehova, twakuhoya Mwathani ũtũhithe thakame-inĩ yaku. Twakuhoya Mwathani ũtũguĩre tha ta bũrũri Jehova. Tũririkane Jehova to twĩ ciana ciaku. Tũtirĩ na rĩũrĩro rĩngĩ Mwathani tiga we. Watwĩtire na gĩtũmi Mwathani, na tũtirĩ tũrarĩkĩrĩria wĩra ũrĩa watũmire ũtwĩte. Twerekererie moko-inĩ maku Jesu, tondũ moko maku marĩ tha Jehova. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. Nimeamini umenichora kigandani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Nimeamini umenichora kigandani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Nimeamini umenichora kigandani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. Mikononi mwako,
mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama, mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama, mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. Moko-inĩ maku no harĩ tha Mwathani, no turenda kwĩhitha Jehova, tũbundithie njĩra ciaku na njĩra no tũgũcirũmĩrĩra Jehova, tũthere na nĩ tũgũthera Mwathani witũ, tondũ wĩ Ngai na gũtirĩ ũhana tawe Jehova. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuge amen. Mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihinda rĩngĩ twakinyĩrĩra ihinda rĩa kũruta kĩrĩa Ngai agũtũhete. Maandiko moigaga tũtigoke nyũmba ya Ngai tu moko matheri. Bwana asifiwe sana. Na ngĩrora screen-inĩ yaku nĩ ũkuona namba ya our Archbishop, namba ya our Bishop, na ona nĩ ũkuona pay bill itũ 400-1981. Ũguo kĩrĩa Ngai akũrathimĩte nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ, ũrute nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Ngai nĩ agũkũrathima na gwĩke wega. Jehova Ngai aheo goci. Nĩ ihinda rĩega ya kũhe Ngai kĩrĩa tũkũmũreheire, na nĩ njũĩ nĩ tũkũrathimwo. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama, mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. Nimeamini umenichora kigandani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Nimeamini umenichora kigandani mwako, mikononi umeniweka, niko salama. Mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama, mikononi mwako, mikononi mwako, mikononi mwako kuna usalama. We worship you Jesus. Twakwambararia Ngai nĩ tondũ wa ũheani ũrĩa watũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩrĩa gĩothe watũhe Mwathani twaruta thĩinĩ wa nyũmba yaku Jehova, nĩ tũracokia ngatho nĩ tondũ wakĩo Jehova. Tũrathima Mwathani offering ici, ona tithe ici Jehova, ona sacrifice ici watũhe mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho tondũ wĩ Ngai Mwathani. Ona arĩa matarĩ Mwathani, nĩ ndĩramenya atĩ guoko gwaku Mwathani ti kũhũthũ atĩ gũtingĩmakinyĩra harĩa hothe marĩ, no mothe makinyĩrie wega waku tondũ wĩ Ngai. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru tuge amen. Twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru. Njĩtagwo Pastor David, nĩ nyendete Kristo nĩ kũhonokia. On behalf of my bishop, ndaigua ndĩnyihĩtie mũno mbere yake, our mom Bishop Rachel, twakena mũno nĩ tondũ wa kũhe ihinda rĩrĩ, na nganyiha mũno mbere yaku gũkorwo ngĩheana kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime na tũtũrie wega wake na tũrĩa gwĩkaga wega mũtũrĩre-inĩ waku wothe. Kũrĩa guothe ũrĩthiaga ũthiage ũkĩonaga wega wake na ũtugi wake. Ona our Archbishop, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ona kĩgongona gĩa Theophilus Church na Theophilus TV, Ngai akĩrathime na agĩke wega na gĩtũrio nĩ ũtugi wake tene na tene. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, tũrenyihia mũno hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tondũ wa wega waku Jehova, nĩ tondũ wa kiugo gĩaku.
tutire na kindu kingi tungikuhe Mwathani tiga kwira ni thengio. Ni thengio ni kiugo giaku Jehova, ni thengio ni wendo waku, ni thengio ni tondu wa utugi waku Jesu. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Herori witu ihinda ringi twarikire kurikiriria, turamenya we murathime na Ngai athi na mbere agigwikaga wega, athi na mbere gukinyagiria wega wake. Aria matari na hinya, Ngai niwe muheani wa hinya. Mwathani aheo goci. Aria matari na aciari, Mwathani aroiga he is the father of the fatherless, he is the mother of the motherless. Bwana Yesu asifiwe sana. Ona aria matari na athuri, aroiga we niwe muthuri wa aria matari na athuri. Bwana Yesu asifiwe sana. He is all in all for us. Uo Ngai amurathime tukuga, Ngai amurathime hore hothe muri, Ngai amurathime na mumenyagirire tukire tumarathime aria me thiini wa mitambo itu ya YouTube na thiini wa mitambo itu ya Facebook na aria me thiini wa TV itu tukire tumarathime rucini rwa umuthi. Tumere Ngai amurathime, Jehova ro murathima. Our bishop na our archbishop tukumwira atia Jehova ro mukurathima na mumenyagirire Jehova ni wega wake Jehova na tumemugiage na thayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngai amurathime na mumenyagirire, amwikage wega, ature hamwe na inyue na nginya hinda tukuona na mathaa mahoini. Shalom, shalom, shalom. May God bless you so much. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mtuliza mawimbi. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo wanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo wanadamu hawezi kutoa. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari. Haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kufanya.
shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu wangu. Shujaa wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu wa msalaba, umeinuliwa juu. Wacha nikuabudu ewe Mungu. Mwathani wakwa ndi mbere yaku, ndina ihoya rimwe ndukana ndirike. Mwathani wakwa ndi mbere yaku, ndina ihoya rimwe ndukana ndirike. Ndukana ndirike, ndukana ndirike, ona ndakuhoya ndukana ndirike. Dirike avado kanadirike afaneda hoya do kanadirike avado kanadirike ne dakoya do kanadi wero inioyo kanadirike avado kanadirike ne dakoya do kanadirike. Mwathani wakwa ndi mbere yaku, ndina ihoya rimwe ndukana ndirike. Mwathani wakwa ndi mbere yaku, ndina ihoya rimwe ndukana ndirike. Ndukana ndirike avado kanadirike nena takoya ndukana ndirike. Ndukana ndirike mwathi ndukana ndirike